Cira-inĩ ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ inene rĩa Milimani nĩ gĩkundi gĩa Katiba Institute mbere ya mũcirithania PM Nyaundi, nĩho igoti rĩrutĩte watho wa kũgiria thirikari kwambĩrĩria, gũteithĩrĩria ona kana gwĩtĩkĩria ceceni ya arwaru a Ebola bũrũri-inĩ mũbango-inĩ na thirikari ya Amerika ona kana thirikari ĩngĩ kana rũhonge rũngĩ oro ruothe. Watho ũyũ wa igoti ũgĩthiĩ na mbere kũgiria kũrehwo bũrũri-inĩ kwa arwaru kana arĩa marĩ ũgwati-inĩ wa mũrimũ ũyũ wa Ebola rungu rwa mũbango ũyũ wa Amerika kana rũhonge rũngĩ oro ruothe rwa mabũrũri nginyagia cira ũyũ ũrĩa ũrarĩirio tarĩki 2 mweri wa gatandatũ ũthikĩrĩrio na ũtuithanio. Maya mokĩte rĩrĩ President William Ruto magĩte na gĩikaro na minista wa maũndũ ma na nja wa Amerika Marco Rubio. Ndũmĩrĩri kuma gĩikaro-inĩ gĩkĩ ĩkiuga arwaru raiya a Amerika mabatiĩ kũrehwo bũrũri-inĩ kwambĩrĩria Jumaa ĩno. Kũringana na Rubio, thirikari ya Amerika ĩhete Kenya ciringi birioni 1.74 cia kũng'ethanĩra na Ebola nao marigitĩre raiya ao gũkũ arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Congo kũrĩa andũ matanyihĩire 1,000 monekete na ndariri cia mũrimũ wa Ebola. State Department and other agencies represented here, the Centers for Disease Control, HHS, others, are working very, very hard to contain this crisis to the countries where it's currently located, particularly the Democratic Republic of the Congo. And so we've surged assistance to make sure that that is being contained there. And obviously, multiple agencies involved here are also very involved in tracking people just to make sure that nobody comes into this country that has Ebola and creates a Ceceni ĩno ya itanda 50 ĩigĩtwo kambĩ-inĩ ya mbirarũ ya Laikipia na nĩ ĩrĩkĩtie gwĩkĩrwo indo iria irabatarania na mandagĩtarĩ matanyihĩire 30 nĩ maraheo gĩthomo kĩgiĩ ũrigiti wa Ebola. Mũbango ũyũ nĩ ũtũngĩtio ũregani mũnene gũkũ bũrũri-inĩ, arĩa mareganĩte naguo marĩ hamwe na atongoria kuma kaũntĩ-inĩ ya Laikipia. Thirikari ya Amerika nĩ ĩiguĩkĩte ĩkĩhĩta na kuga matingĩtĩkĩria ona hanini arĩa marĩ na mũrimũ ũyũ gũkuhĩrĩria mĩhaka ya bũrũri wao. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.